Uyu nĩ Mary Wangui, muikari wa mwena wa Gitambaya Ruiru. Uyu niwe wi tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yurĩte, mutumia uyu nĩ arathĩnĩka mũno kuona mĩthiĩre yake nĩ ĩraritũha. Ona kũhana ũguo, ena ũmĩrĩru mũingĩ kwaranĩria na ithuĩ ekĩre ũira. Wathe ti kwĩremwo na gũtirĩ handũ tangĩkinya wĩna kĩyo gĩaku. Wathe wake wambĩrĩirie e mwana mũnini. Na wathe wakwa ndambĩrĩirie ndĩ kairĩtu kanini ka mwaka mũgima. Nĩ ũrĩa mwana arwaraga akagĩa na fever kamũteng'eria thibitarĩ, no ngĩtwarwo ka private karĩ hakuhĩ na ithuĩ, no nĩ tene mĩaka yayo ya 53. Rĩu nĩ wona rĩu nĩguo ndathecwo cindano kũgũrũ gũkĩrega na gũkĩrega. Ndũrĩte thondeketwo Kenyatta rĩrĩa yetagwo King George 1959 kũu mĩaka ĩyo nĩguo ndatwaragwo nĩ maĩ ndarutaga wĩra na Post and Telecommunications. Egũthoma na wathe nginya gĩkĩro gĩa kũgĩa na wĩra thibitarĩ-inĩ. Ngĩgĩthiĩ na mbere o ũguo ngĩthondekagwo ngĩthoma ngĩrĩkia ngĩcoka rĩu ngĩandĩkwo nĩ County Council ya Nairobi, no hĩndĩ ĩyo yetagwo City Council of Nairobi. Ngĩandĩkwo mwena wa mathibitarĩ. Rĩu ndatũraga ndutaga wĩra wa thibitarĩ. Ararutire wĩra nginya kũhurũka wĩra eyakĩte mũno. After rĩu kũruta wĩra ũcio wothe nĩguo rĩu ndagĩcokire ndathiĩ retirement. Ndokire kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ gũkũ. Na ndoka kũndũ gũkũ nĩ ndakĩhotire gwĩka ũrĩa ndekire, Ngai nĩ andanaheire na ngĩkinya hau rĩu nginyĩte. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ kũnginyia hau anginyirie, no harĩ na ma challenges mangĩ maragĩũka thea. Ta rĩu nĩ ndacokire ngĩrwara, ndarwara mũrimũ ũngĩ rĩu apart from rĩu polio. Ngĩrwara rĩu mũrimũ ũngĩ nĩ thiaga thibitarĩ KU gũthondekwo na thiaga chemotherapy. Rĩu nĩ wona rĩu ona ndingĩhota gũthiĩ tondũ wa ũrĩa hana, na nĩ wakĩona challenges cia mbura nacio. Ciana nĩ wona ndĩna ciana nĩ ciathomire na gũtirĩ ta mũirĩtu ũyũ wona wakwa haha rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ epileptic, nĩ agũaga, no nĩ mwarimũ, no rĩu ona ndarĩ wĩra tondũ ndangĩhota, tondũ harĩa hakinyire he handũ hakinyire akĩwezekana mũno rĩu agatuĩkaga nĩ aragwa maingĩ. Rĩu ndathomithagia, ona nĩ applyĩte wĩra kwa TSC na kono mamuoe mamũrehe handũ ta haha hakuhĩ Matopeni rĩ, nĩ egũthomithia akĩrĩ mwarimũ nena certificate ciake. Rĩu kuma rĩrĩa corona yokire ona nyũmba ici nĩ ciakaga andũ, ũkona nĩ ũikarire wĩna mũndũ ũmwe kana erĩ, itirĩ na andũ. Rĩu nĩ wona rĩu ona wewe no ũrahinyĩrĩrĩka, na nĩ wamenya mũndũ ũcio athiĩ athũkũma kĩrĩa athũkũma nĩwe boss yaku. Ĩni hau tiho rĩu koguo mũndũ wĩna wonje ta wakwa nĩ amenye wonje ti kwĩremwo, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩnene atĩ ona mũndũ wĩna wathe no agacĩre mũtũrĩre-inĩ. Andũ arĩa mangĩkorwo mena wathe ta niĩ rĩ, nĩ magerie juu chini harĩa mũndũ ekũhota, na tũgacoka tũgakaĩra thirikari itũ ona ithuĩ tũhana ũguo tũhana no twĩke ũndũ. Nĩ waigua ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ watuĩka kĩonje nawe wĩtue kĩonje. Aca, wagĩrĩirwo nĩ wĩke ũndũ, andũ marĩonaga makona onawe nĩ ũrageria. Rĩu tiga ndathomire rĩ, na tiga ndarutaga, niĩ thondekete andũ mũno makandara thibitarĩ ĩyo ndarutaga wĩra, twathondekaga andũ twĩ mandagĩtarĩ angĩ mawĩra mangĩ maingĩ twarutaga o kũu na ngĩkinya hau ndakinyire. Tũkĩandĩkwo ndandĩkirwo ta andũ aya kũhata, no niĩ ndingĩhatire tondũ wa ũrĩa condition yahanaga. Ngĩheo wĩra wa ũkarani, rĩu ndatũraga ndĩ karani thibitarĩ-inĩ. After kuma thibitarĩ rĩ, nĩ tũthomithagio, kanjũ nĩ yatũthomithagia ũrĩa ũrathoma ũgathiĩ ũkĩpuromotagwo kinya ngĩũka ngiuma kuo ndarĩ nurse. Ũhĩti witũ rĩ nĩ atũrehaga media-inĩ, ona tũgakorwo rĩrĩa tũraruta wĩra magoka magagĩtuoya mbica ũrĩa tũraruta wĩra. Ũgakora nĩ ndĩrakorwo harĩa ngĩthima na pressure, nĩ ndĩrakorwo harĩa ngĩoya maũndũ maya mangĩ mothe ma thibitarĩ. Kinya rĩu promotion ĩyo yokire na gĩthemba kĩu. Nĩ wona rĩu niĩ ngĩtiga wĩra ndatigire ndĩ mũndũ wĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Kĩoneki gĩake rĩu egũkũ mũciĩ nĩ kĩnene ta rĩrĩa ambagĩrĩria kũruta wĩra. Mũndũ wĩna wathe ndakauge atĩ ndangĩhota, no ahote na no akinye kũrĩa arĩa angĩ marakinya.
ona no nginya uigue ndi kuria parliament. Mama turege ena wathe na nginya hau uguo akinyitie ari ona wathe ore naguo miaka 70 tuthaka na ungimurorora ahuana kana ki ona ndungicira na miaka iyo. She is very strong. Nima ate nie ne njitikitie wathe ti kwiremwo na gutire handu tangikinya wina kio giaku wina kio ni ugukinya hari ungienda gukinya ni ugukinya ni waigua tondu angikorwo nie ne nginyite haha ri ni waigua ni ndambiririe ndi mundu wa kihato ri na riu ngakorwo ndi na mundu wina kanyamu gake karamuhe kindu ri nie no njire andu wathe ti kwiremwo na mundu ungihota gwika undu ni one kive. Ni tuona wathe ti kwiremwo tondu Mary Wangui Gakunju maundu maria akite guku ona ni kumaka. Tuona wathe ti kwiremwo ndita mutarani tondu maundu maria Wangui akite amefanya mambo mengi, maundu mega, agathomithia ciana, akamatwara thukuru, magathoma guku kwina mwalimu, kwina madagitari na we mwenyewe ni dagitari. Koguo riria ngwari uhoro wa wathe ti kwiremwo nguikara ngiraga madagitari na kuunja twamuthaitha inyue madagitari inyue murarega guthie wira mukire muthie wira ta Mary Wangui Gakunju arathondekaga andu na wathe wake akamatreat wega muno nginya ma MP maitu inyue mwena ku parliament athurutite wira mwega muno ona mwe mathuritwo ni undu wake tondu maramwethaga kuria guothe arari. Koguo ngumwira atiriri wathe ti kwiremwo. Wathe ti kwiremwo. Njitagwo Simon Kibe.